Harĩ riboti ĩrĩa marekereirie o mwaka, komishoni ya kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ maugĩte nĩ maimirwo mweke wa kũnyabara ithurano ceceni-inĩ ĩmwe, na ũguo matingiuga ithurano ici kana ciarĩ ciama na waragania. Kũringana na riboti ĩrĩa marekereirie, maabitha a kanjũ ĩno nĩ magiririo kũnyabara ithurano makĩria gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya rũgongo na kũrĩa mahingĩrĩirio nja, na ũguo kuorota komishoni ya IEBC nĩ kwaga kũigĩrĩrĩka. Ithuĩ komishoni nĩ tũragiririo gũtonya ituo ciganona, for example Bere North kũrĩa Ciakago na kũndũ kũngĩ tũragirio gũtonya. Tũrarigwo atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũhetwo watho nĩ katiba ya gũtonya kũndũ kũu rĩ, tũragiririo nĩkĩ? Na nĩkĩo tũroiga atĩ ithurano icio twĩna nganja nacio nĩ ũndũ tũtinetĩkĩrio na andũ angĩ matinetĩkĩrio kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ithurano ici ningĩ, kũringana na kanjũ ĩno, ateti nĩ marerĩkana kũhũthĩra nyanake gũthararia thayũ wa mũingĩ na kuguoyohia mũingĩ kwaga kwĩyumĩria na gũikia kura. Kũrarĩ na kũhakana, kũrarĩ na kũgiria andũ mathurane nĩ ũndũ wa andũ acio maretwo goons, na nĩo mĩkora ĩrĩa ĩragiragia andũ mathurane. Komishoni itũ nĩ ĩranotire atĩ kũrarĩ na andũ marekĩrĩte itambaya ũthiũ, koguo ndũngĩramenyire nĩa. Nĩ kũranotirwo ngari itararĩ na namba na itirarũgamagio nĩ borithi. Riboti ĩno ningĩ nĩ yonanĩtie rũhonge rwa borithi nĩ rũkoretwo rũkĩhũthĩra hinya mũkĩrũku makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano, na kũrĩ anake aingĩ matete mĩoyo yao na aingĩ gũtũngio mĩtangĩko moko-inĩ ma borithi. The Kenya National Commission on Human Rights received a total of 2,848 complaints with violations relating to economic, social and cultural. Ihinda-inĩ rĩrĩ kuma mweri wa 12 mwaka mũthiru nginya mweri wa 12 mweri ũyũ, nĩ tũnyitĩrĩte ripoti ya andũ 57 marĩkĩtie gũkua na njĩra itaramenyeka nĩ cia mũthemba ũrĩkũ, iria ciĩtagwo extrajudicial killing. Andũ acio tũtikũmagweta othe, no nĩ tũrenda kuga hena kairĩtu kanini karetagwo Njoki wa Wainaina karĩa karakuire Kiambu, na mwanake warutirwo kwa mũciari wake nyũmba wĩtagwo Albert Ojwang agĩcoka agĩkuĩra borithi-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, kanjũ ĩno nĩ ĩtũgĩrĩtie itua rĩa igoti gũkindĩra nĩo marĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũmenya na gũthuthuria arĩa mabatiĩ kũrĩhwo na nĩ kũrũmĩrĩra ngahĩha cia hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ. Wĩra ũcio kũringana na watho nĩ ithuĩ tũhetwo, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ igoti rĩikarĩte kĩrũgũ ya High Court nĩ ĩroigire ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ĩroiga hatirĩ bata wa gũthondekwo komiti ũngĩkorwo tume itũ Kenya National Commission on Human Rights ĩrĩa ĩroraga ihoto cia mwanadamu nĩyo ĩhetwo wĩra ũcio. President William Ruto nĩwe wathondekete kamĩtĩ ya mwanya ya gũthuthuria nĩa mekũrĩhwo, ũndũ ũrĩa wacokire gũteanĩrio nĩ igoti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.